Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, mũrutani mũnene wa thukuru wa Thika High Julius Muraya augĩte aciari nĩ makoretwo makĩmahe ihinda iritũ kuona mararoka o mũthenya gwethera arutwo a grade 10 mĩeke ona thengia ya gũkorwo thukuru nyingĩ ciyũrĩte. Kĩhĩngĩca kĩrĩa tũrona kĩnene mũno kĩa tũkĩoya grade 10 mande nĩ andũ arĩa matarĩ maragĩa na cukuru area magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ mena marks cia igũrũ no matirĩ marahota kũgĩa cukuru ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tondũ amwe metĩtwo cukuru ciĩ kũraihu na magetwo cukuru cia day. Koguo nĩ tũragĩa na kĩhĩngĩca kĩa andũ aingĩ mũno gũkorwo magĩũka kũgeria gwetha itĩ thĩinĩ wa cukuru ũyũ na already cukuru ũyũ nĩ ũkinyĩtie capacity yaguo. Rũgano arĩ o tarũro thukuru-inĩ mũnene wa Chania Boys ona gũtuĩka mũrutani mũnene James Gĩthagathago augĩte nĩ meharĩrĩirie kũigana kwamũkĩra arutwo aya. Andũ waige mfano ya constituency ingĩ ta Thika kana kũndũ kũngĩ ta Kĩharũ no wonaga cukuru icio nĩ iratuĩka improved mũno cia day school nigetha mũciari na mwana ona agwĩtwo Alliance na agwĩtwo cukuru icio ingĩ cia igũrũ mũno akona na gũkũ nĩ egũthoma. No gũkĩrĩ o ũguo matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene a secondary nĩkĩo Kesha Wili Kuria, arutani maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo thukuru-inĩ ciao. The placement has been done and we are waiting for the grade 10 to join the senior school on Monday. We are anxious, we are waiting for them. Kuria ũrĩa nowe mũrutani mũnene wa thukuru wa imwana wa Murang'a High ningĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma gĩcunjĩ kĩa mbeca iria irĩhagĩra arutwo ona gũtuĩka ti ciothe itũmĩtwo. Mwaka ũyũ nĩ tũhetwo capitation tũcokeria thirikari tondũ nĩ tũrahirwo kĩgĩna kĩa capitation kĩrĩa kĩrathiĩ gũkinya ta ciringi 6,000 na kũringana na ũrĩa kũhana tamu ĩno ya mbere twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheo 11,000 koguo nĩ twetereire ingĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.